Kwa ihinda rĩa makiria ma mĩeri 3 icigo-inĩ nyingĩ bũrũri-inĩ gũkoretwo na mbura nene na thutha wa mbura gũkĩa, rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rũroria andũ methae na nguo cia ũrugarĩ amu mĩeri 3 yũkĩte gũgũkorwo na heho nene. Ndũmĩrĩri ya ũrathi wa rĩera ĩrauga icigo cia gatagatĩ ka bũrũri, Nairobi, mwena wa Western na Rift Valley, heho ĩno nĩ yambĩrĩirie. Rĩera icigo-inĩ ici rĩrĩkoragwo rĩrĩ ihehu, kũrĩ na matu na mathaa-inĩ ma mũthenya, ithimi cia ũrugarĩ nĩ irĩgũaga thĩ wa digrii 18. Kũrĩa gũkũheha mũno nĩ Kiambu, Nyeri, Embu, Meru, Murang'a, Kirinyaga hamwe na gũkũ Nairobi. Kumana na rĩera rĩrĩ, andũ mahota kũgũmĩrwo nĩ mathĩna ma mĩrimũ ya njĩra ya kũhuhia ta asthma, pneumonia, homa na mũno ciana nyinyi na andũ arĩa akũrũ, na ũguo andũ makorio mekĩre nguo cia ũrugarĩ. Ningĩ nĩ kũrerĩgĩrĩrwo nĩ kũrĩkoragwo na kĩbii, ũguo athii a magũrũ o hamwe na matereba na mũno barabara-inĩ ya Nairobi Naivasha kuma mwena wa Gĩkũyũ nginyagia Kĩnũngi makorio magĩe na ũbacĩrĩri. Nĩ ũndũ wa arĩa mangĩciria kũruta heho na njĩra ya guota mwaki, andũ makorio metheme gũkorwo na njiko nyũmba itarĩ na rĩera rĩiganu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.